Muthenya wa Jumaa rũcinĩ gũkũ nĩ ceceni-inĩ ya mũgithi ya Embakasi Village gũkũ Nairobi, na haha tũrakora mũgithi ũyũ wa tene. Mũgithi ũyũ ũrakũra haha thaa ĩmwe rũcinĩ, na o ũrĩa ithaa rĩratirũka noguo athii marathiĩ na mbere kuongerereka, na mũndũ akinya aramba gũthuthurio nĩ ũndũ wa itũmi cia kĩũgitĩri, agacoka agathiĩ kũgata tigiti wa ciringi 40 na thutha ũcio ĩmwe kwa ĩmwe akaingĩra na kuoya gĩtĩ. The first one is a commuter train, which people like it because it's 40 shillings and it leaves here at 7 a.m. Ithaa rĩakinya mũgithi ũyũ ũkahũrwo mwaki na gũkũra werekeire Nairobi gatagatĩ, ĩndĩ nĩ ũgũkua athii angĩ ceceni-inĩ cia Pipeline, Donholm, Makadara na mũico nĩ gĩceceni-inĩ kĩnene Nairobi gatagatĩ. Wathiĩ mũgithi ũrĩa mwerũ wĩrĩgĩte kũrugũrio nĩ President Uhuru Kenyatta ciumia 2 thiru ũgakinya ceceni-inĩ ĩno, na athii nĩ manjĩtie gũkinya, na ona amwe mokaga na ngari ciao kuma matũra marĩa marigicĩirie ta Utawala, Umoja, Ruai na mangĩ, magacitiga parking ya ngari makaingĩra mũgithi. Ona moka mũtaratara no ũcio makagata tigiti wa ciringi 100. You save, it prints. I'm sure there's a customer who is coming, so I have to print. Kuma hau o mũthii akaingĩra, na ona ithuĩ tũtiratigwo na thutha. Ĩmwe kwa ĩmwe tũkoha thabarĩ twerekeire gĩceceni kĩa Nairobi gatagatĩ, ngari irĩ barabara-inĩ na ithuĩ tũrĩ reri-inĩ, tũkĩonaga ũrĩa kĩgonyi wa mũgithi araũgonya, harĩa aikaraga na hihi ngũrani ya mũgithi na ngari. Ceceni ya mbere tũrakinya nĩ ya Pipeline, na haha tũrakora athii megitĩtie mbura ĩrĩa ĩrokire rũcinĩ, metereire mũgithi ũyũ ũkinye maingĩre, na twakinya o mũndũ akaingĩra na kwĩyoera gĩtĩ gĩake hatarĩ mũhatĩkano. Tũgathiĩ kinyagia ceceni-inĩ ya Donholm, na onaho tũkarũgama ta ndagĩka 4, tũgakinya ceceni-inĩ ya Makadara harĩa onaho tũrarũgama, tũgakora mũgithi naguo ũrathiĩ na kũrĩa twauma, na twahĩtũkanĩra naguo haha. Kuma hau ĩmwe kwa ĩmwe tũgakinya gĩceceni-inĩ kĩnene Nairobi, athii magakinya taũni na ndagĩka 30 kuma Embakasi, handũ ha ithaa na nuthu marĩ matatũ-inĩ. Nĩ thabarĩ itarĩ na mĩhĩnga ta ĩrĩa kaingĩ mũndũ atũnganaga nayo arĩ thabarĩ-inĩ ya barabara, na mũico wa ũhoro thabarĩ ĩno ĩgagũteithia gũthara mathaa. Thirikari ĩkiuga ũyũ no mũtaratara wa kũnyihanyihia mũhatĩkano ũrĩa kaingĩ ũkoragwo ũrĩ mbica ya mũciĩ wa Nairobi, ĩrĩa kaingĩ ĩkoragwo ĩkĩremithia kĩa mĩĩkĩre ya maũndũ gũkũ Nairobi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma gĩceceni-inĩ kĩa mũgithi Nairobi, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.